Munini wa komishina wa Thika ya Ithũĩro Mbogo Mathioya ari mĩhang'o-inĩ ya kũrekereria igeranio iria irathiĩ na mbere cia KCSE nĩkuo oete mweke ũyũ kũririkania aciari atĩ marĩ na kĩbarũa gĩa kũmenyerera ciana ihinda rĩrĩa irĩ mĩciĩ rũtha. Augĩte ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ rĩrĩa ciana ikoretwo mĩciĩ nĩ monete ciana imwe ciumĩrĩte taũni na kwambĩrĩria kũruta mawĩra matagĩrĩire, akĩhanda atĩ matigwĩtĩkĩria mũtugo ũyũ gũthiĩ na mbere. Kuna watoto wanakuja asubuhi, wanakuja kufanya kazi hapa ya sokoni, wengine wanakuja kuomba, wengine tunaona huku wakiwa kwa street wakishughulika mambo kufanya kazi ya parking. Sisi wenyewe upande wa kwetu kama serikali tumeweza kushika kadhaa, na ni jukumu la mzazi, tukipata mtoto ambao ni wako na kwa hapa kwa anaombaomba, wewe mwenyewe ndio utakupeleka kotini na utaweza kusakiwa na kuwa na kuachilia watoto kiholela wazunguke. Erite aciari mebange ũrĩa kwagĩrĩire gũikara na ciana kuona rũtha rũrũ nĩ rũraihu, akiuga nĩ wega ta mũciari gũka na mũbango wa maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩka. Wewe mwenyewe kama utakuwa hata kama ni hiyo estate ama ni hiyo ploti, mnahakikisha mko na kitu ambayo kuweka watoto wako busy kama ni kusoma. Itakuwa mzuri zaidi kama wale ambao wako na ushago, unapeleka watoto ushago. Hii mambo ya CBC inahitaji mambo ya kuangalia practicals. Waweza kwenda kusaidia kusalimia relatives huko nyumbani, na moso wale watakuwa hapa wazazi, hakikisha kwamba wewe mwenyewe ukitoka pale umehakikisha kila kitu iko sawa sawa. Rĩrĩ ihinda-inĩ rĩa thigũkũ kũrĩ na maũndũ maingĩ makoragwo magĩthiĩ na mbere na mangĩ matagĩrĩire ciana, na ũguo mũciari akerwo akue mũrigo wa kũmenyaga kũrĩa mwana wake arĩ hĩndĩ ciothe. Ukiangalia kwa magazeti, ukiangalia pia kwa social medias, we are having a lot of children ambao wanapotea. Na tukifuatilia kulingana na zile tunapata, mwisho huwa tunakuja kuwapata mara wameenda marafiki zao, wengine wameenda sherehe, na sisi kama wazazi hatuna habari, na wasihi kwa heshima, hakikisha unajua watoto wako wako wapi. Rũtha rũrũ rwa thigũkũ ya Dithemba rũrĩ rwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩeri 2 nĩruo rũgũkorwo rũrĩ rũraihu mũno rwa arutwo gũikara mĩciĩ kuma thukuru ciacokereria thutha wa mũtuthũko wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.